Rigathĩ wa Gachagua, ndwethe mũndũ agũtarage ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩaria wĩ mbere ya andũ, na akũririkanagie ũrĩa ũrarĩtie ira, nĩgetha ũkĩaria ũmũthĩ ũmenye ũrĩa ũrarĩtie ira. Tondũ nĩ ndĩrona ta ũrariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa waragia, na ta ũrathiĩ rĩmwe ũkariganĩrwo nĩ ũrĩa ũrenda kuga. Mũthenya ũrĩa twathire State House ta kũrinũ rĩ, mũthenya wa Sunday rĩ, twakuonire ũkĩra andũ atĩ nĩ tũgũkũhũrĩire thimũ rũcinĩ, atĩ na twakũhoya rũtha rwa gũthiĩ State House. Haya, kuma hau mbere ĩyo nĩwe ugĩte atĩ atĩ Ruto ndakae kũrumwo nĩ mũndũ ongwo kahora, we nowe waugĩte ũguo. Rĩu ningĩ nĩ woka mũthenya wa ira ngawaiywo Wambie kuga atĩ akũrinũ mathiĩ State House, atĩ nĩ akũrinũ Obadia, ona ti akũrinũ, atĩ andũ acio othe nginya Karangũ, na mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet, atĩ mũngĩkamakora handũ makĩina mũtikanarũgame hau, nyĩmbo icio itigacoke gũthikĩrĩrio, mwamakora mĩcemanio-inĩ marĩ MC mũkauma. Nĩ ũmenyaga ũrĩa waragia Rigathĩ wa Gachagua? Nĩkĩ ũratũrithia ta akũrinũ? We tondũ nĩwatũraga Karen wĩ vice president mĩaka ĩrĩ rĩ, ũrĩ weta akũrinũ makaga gũka? Kwĩ mũthenya ona ũmwe wetirie akũrinũ? Tũgĩkĩaga gũka? Thaa ici tondũ nĩwatinda wa mũnyoro kũu na andũ ũgĩta wa mũnyoro kũu rĩ, ũgĩta andũ a mũnyoro moke kũu nĩgetha mũbange maũndũ manyu ma 2027 rĩ, ũrĩ weta akũrinũ? Rĩrĩa akũrinũ metwo nĩ president William Ruto State House nĩ hĩndĩ wona rĩu ti andũ rĩu nĩ hĩndĩ ũkwambia kũmacamburĩra kana nĩ hĩndĩ wamenya nĩ andũ? Thĩna waku na thirikari na thĩna waku na William Ruto ndũgatũrehere ithuĩ akũrinũ. Ũikare na thĩna waku na ithuĩ wĩke tũikare harĩa tũrona he hega. No ti gũthiĩ ũgĩtũrumaga ũkĩraga andũ kuma twĩkĩre ciongo citũ cikarutwo ciongo citũ igekĩrwo cia mbũri igekĩrwo cia ngui. Siasa yaku hũra siasa yaku kahora na ũtige kwaria wĩna marakara. Nĩ tũĩ kuma rĩrĩa wa impeach irwo nĩ tũrona marakara. Horera wambe hakiri ciaku icoke normal ũtige kwaria na marakara tondũ nĩ ũkũhĩtia maũndũ maingĩ mũno.